Maria tukuhariirie Inooro miaraho. Aria meguceirie mai na njira cia Google kuhitanwo na mwena wa mathioya. Ciana icio citire ginya ruthingo ate ginya Google ciuma kusika makorogo ku thukuru guka kuria nyeki. Oi tafadhali tororera thukuru witu. Aciari na arutani mwena wa Juja kuria irathi cia cukuru wa Karakuta ithingwo na ihenya. Andũ ethĩ kwĩrwo nĩ oitue cia kambeini ya kũhanda mĩtĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Watch the clock. It's not going to be far shy of her own world record. Fantastic running from Faith Kipyegon. Na Faith Kipyegon gũtongoria ateng'eri angĩ gũcangararithia mbica ya Kenya mbĩtĩka-inĩ cia Diamond League. Harete wega thamugwanja cia miaraho tugocokeri ngatho cia mwanya niguthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ njetago mũrĩki wa mũcoki nĩ twĩthagathagĩte gũkũmenyithia marĩa mahanĩkĩte gũkinya ithaa rĩrĩ twanjĩrĩria na riboti kuma kũrĩa mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa kũrarĩ na gĩcanjama mwena ũcio wa Mathioya rĩrĩa maabitha a kũrangĩra ihumo na ceceni cia ũtambia wa maĩ marahobanĩirie arĩa megucĩirie maĩ ma kambuni ya Gatamathi na njĩra cia Google. Urugamiriri wa kambuni ĩno ugĩte atĩ makĩria ma andũ 3,000 nĩo makuruhanĩtio na waganu ũyũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ĩthiĩ hathara ya makĩria ma ciringi milioni 30. Victor Kenothia no atũhingũrĩra mohoro maitũ mĩaraho ĩno na riboti ĩyo. Urugamiriri wa kambuni ya maĩ ya Gatamathi mwena wa Mathioya urauga ũtwarĩtwo hathara ya makĩria ma ciringi milioni 30 nĩ andũ arĩa metambĩirie maĩ na njĩra ya Google. Nĩkĩo mandĩkĩire maabitha rũhonge rwa kũrangĩra ceceni cia gũtambia maĩ makĩmoria moke mamateithĩrĩrie kũhũrana na ciĩko ici. Tũraumania nao wabici-inĩ cia Gatamathi na kũriũnga matũra-inĩ ngũrani kũrĩa tũrakora mĩciĩ mwena ĩrĩa andũ meĩkĩrĩire maĩ na njĩra ya Google. Nĩ polisi nĩkoretwo ina successful kambuni tondũ nginya mũthĩ nĩ tũrĩkĩtie kũruta illegal connections 300. Amwe ya arĩa matabanĩtie ciĩko ici magĩthara thutha wa gũtuana no angĩ nĩ maikĩtio ngono ta mũthuri ũyũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũthambia ngari na maĩ ma Google. Na tutaendelea kufanya hiyo operesheni mpaka tuweze kufika malengo yetu majaliwa ya Mungu. We come together to ensure that everything is ethical and it's being handled ethically. Kukuja kwetu mahali hapa haimaanishi ya kwamba tumekuja hapa kufurugana. Tumekuja kuona ya kwamba vitu vinawekwa sawa ili kila kitu kiende sawa. Urugamiriri wa Gatamathi ugĩte andũ 3,000 nĩo megucĩirie maĩ na njĩra cia Google. Andũ 5 nĩ marĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ rĩa Kangema na angĩ 100 makahũrwo faini ya gatagatĩ ga ciringi 20,000 na 100,000. Maji unaweza ni wako. Wanachomoa maji, wanasema ati nachomoa maji. Na kuona mũngũrũri ũyũ no ũrathiĩ na mbere, rĩu arĩa mangĩkorwo megucĩirie maĩ na njĩra ya Google, marorio mekinyie wabici-inĩ cia Gatamathi handũ ha gweterera maikio ngono. Rĩtana ritũ nĩ kwĩra mũndũ wothe wĩna illegal connections etikĩre gũcera wabici-inĩ citũ arigore ici maĩ mau tũtanoka kũmũkora na twĩre ona arĩa mena mũno mena mathirĩ tondũ kambuni ĩno tũkoretwo na mathirĩ make makĩria ya ciringi milioni 60 marĩa magumirie kambuni ĩno nĩ ũndũ wa andũ arĩa marehete kũrĩha maĩ. Tumera macera kambuni-inĩ ritũ moke twandĩkanĩre ũrĩa mbeca icio cirĩrĩhagwo o kahoro kahoro o makinyua maĩ tondũ kĩhoto nĩ kĩa mũndũ wothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatamathi Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Na waciari arĩa ciana ciao ithomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karakuta mwena wa Juja thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩa atongoria mwena ũcio mamathondekere thukuru ũcio ũrĩa ũrĩ ikereka-inĩ rĩa kũhingwo kuona ndũkinyanĩirie ikĩro cia ciana gũkorwo igĩthomera kuo. Icera ritũ thĩinĩ wa thukuru ũrĩa tũcoreire mbica ya ceceni ya gĩthomo kĩa mũthingi ĩrĩa yarĩ ngumo mĩaka ya tene nĩ yahũthĩragwo kũgucĩrĩria andũ gĩthomo-inĩ mwena ũcio wa Juja ĩndĩ rĩu nĩ ĩtiganĩirio. Oboi wa Macharia nĩ aratarĩria. Thukuru uyu wa Karakuta uri barabara-inĩ ya Ndarugo gũthiĩ Mang'u mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu no kuĩte ciana itanyihĩire 130. Mbica cia thukuru uyu ti cia kũgucĩrĩria maitho amũrĩ na irathi ngũrũ itarĩ mĩrango ona kana ndirisha. Thingo cia irathi ici ona wabici cia rutani nĩ ciatũkangĩte na kũngĩ mabati nĩ maumire.
Tataru ne torero El Nino ne roka koroga fura karini karaura mwana akainuke muiguri El Nino mwana ari kiinukaga hana atia ciana ici nĩ cirahũrwo nĩ heho mũno haha nĩ mwarora nĩ muona hena damu nene mũno rũhuho rũrĩa rũkaga gũkũ nĩ rũhuho rũhehu. Thukuru ũyũ ũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩgũnda ya kahũa na ndemu na kuona ndũrĩo na rũgiri ciana ikoragwo ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa aciari makoragwo nakĩo arĩ gũtigĩrĩra nĩo matwara ona kũgĩra ciana ciao. Mũciari ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki nĩ umagaragia mwana wake akamũkinyia harĩa kahũa-inĩ akamwĩra teng'era ngwĩroreire kana ciana cigagĩetanĩrĩra cigoka cirĩ nyingĩ. Ta rĩu ciana citũ nĩ citwĩrĩte citithia bureki okorwo hiti ciragĩtinda gũkũ cikiũrũra rĩ arimũ matingĩtĩkĩria mwana athiĩ bureki ndagakĩrũmwo nĩ hiti. Koguo MP witũ ona Kĩmani wa Matangi ona matumbĩ mwahe ciana citũ ciarĩa bado ciriona heho mwĩrĩ tondũ ciraigua kaũndũ kanini cikaigua ĩyo hiti cikaigua kaũndũ kanini ĩyo nguo yanirie. Ikĩro cia thukuru ũyũ itingĩarekirio korwo na kĩrathi kĩa junior secondary noguo arĩa makinya kĩrathi gĩkĩ methagĩrwo thukuru ingĩ iria irĩ makĩria ma kilomita 10 ũndũ ũrĩa ũritũhagĩra arutwo ona makĩria. Kuma haha cukuru ũrĩa ũngĩ wĩho ũrĩa Karema-inĩ na nĩ kũraihu mũno na distance ya kuma haha nĩ gatagatĩ ga kahũa mĩgũnda mĩtumanu koguo tũtingĩhota gũthamia ciana citũ gũkũ no tũĩ cukuru ũrĩa tũngĩthomithĩria ciana citũ. Mũmbunge wa Juja George Koimburi augĩte kũrĩ na mũbango wa gũcenjia ũthiũ wa thukuru ũrĩa wathondekirwo o hĩndĩ ya nyakerũ na gũtigĩrĩra ciana irĩ na rĩera rĩega rĩa gũthomera. No aciari marauga nĩ mĩario mangĩtĩkia wona waki wambĩrĩria kuona ti rĩa mbere kwanagia na mĩario teno no ndĩkinyanagĩra. Hena thukuru twĩnaguo harĩa Karakuta wakĩtwo hĩndĩ ya mũthũngũ na wĩ kũndũ kahũa-inĩ na nĩ ndĩraugire thukuru ĩyo nĩ gwĩkwo facelifting twĩkĩre mabati tondũ nĩ raura na tũgerie complete thukuru ĩyo na njĩra ya kũmĩkĩra tiles na ĩhakwo rangi nĩgetha tũkĩrie gĩthomo gĩa cukuru ĩyo. Nĩ cukuru mwega nĩ tondũ nĩ ũra perform wega mahinda marĩa tũkoretwo twĩkuo. Karakuta ĩkoragwo mũhaka-inĩ twaikanagĩrio tũkerwo mwacagũrire Gatũndũ North mwacagũrire Juja rĩu tũtimenyaga tũikanagĩrio ũguo rĩu tũrakiuga no tũgĩtire tũmenye harĩa tũkĩrĩ tũkĩmenye kana mũhaka ũgũgĩoka Gatũndũ North kana tũgũgĩikara Juja. No marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ thukuru ũyũ nĩ ũrĩcokia riri waguo wa maumĩrĩra mega igeranio-inĩ no nĩ wona atongoria mahingia ciĩranĩro ciao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kũngĩ kuo kurutu 37 cia kũrangĩra mĩtitũ nĩ cikĩtio ngono thutha wa kũmenyeka nĩ mahenanirie gĩkĩro gĩa gĩthomo kĩrĩa marĩ nakĩo makĩandĩkwo wĩra. Kũringana na riboti ya borithi kurutu acio harĩ nĩ ya gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 20 na 28 maramenyekire thutha wa komanda wa mbũtũ cia mĩtitũ kũria ũthuthuria wa maratathi mao ũtabanio. Rĩu megũthitangwo na gũthondeka certificate cia Google na ya gũcihũthĩra kwandĩkwo wĩra ũndũ ũrĩa nĩ mũgaro na watho. Magakinywo igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ gũkũ ũthuthuria igũrũ rĩa ndeto ĩno ũgĩthiĩ na mbere. Tũtoka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa President William Ruto athiĩte icera mwena ũcio kũrĩa atarĩirie mĩeke ya ũthondeki wa ibindi na nginya thenema iria irĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Agĩcemania na president wa kambuni ya Invention Studios, President Ruto augĩte ũthondeki wa thenema cia bajeti cia igũrũ ũngĩrehwo Kenya no ũteithĩrĩrie kwendia ũgemu wa bũrũri ũyũ kũrĩ agendi na kũhe andũ aingĩ mawĩra. Wairũ wa Nyambura nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Muthenya wa kerĩ wa President William Ruto wa kũgucĩrĩria aigithia a bũrũri wa Amerika ũmũtwarĩte nginyagia mũciĩ-inĩ wa Los Angeles kũrĩa kambuni na ofici nene cia kambuni ya Starlink cikoragwo. Starlink nĩ ĩmwe ya kambuni iria cikoretwo cigĩtambĩria mabũrũri matiganĩte internet ĩrĩa ĩtĩkĩtio ĩrutaga wĩra na ihenya na president augĩte atĩ no ĩkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene ĩngĩrehwo Kenya itemi-inĩ rĩa gũtambia internet ya mũthemba ũyũ nginyagia icagi-inĩ. Ruto anyitĩrĩire atĩ mũhĩnga mũnene wa internet ya kambuni ya Starlink nĩ gũkorwo thogora ũrĩ igũrũ mũno na nĩguo ĩkinyĩrio andũ arĩa marĩ icagi-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. President anyitĩrĩire atĩ no nginya kambuni ĩno ithugunde njĩra cia kũhorohia thogora wayo.
thutha ũcio president no aracemanirie na president wa kambuni ya ũthondeki wa thinema ya Invention Studios Nicholas Winstock kũrĩa atarĩirie mĩeke ya ũthondeki wa thinema ĩrĩa ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa cingĩteithĩrĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra ũndũ ũmwe na kwendia mbica ng'emu ya bũrũri wa Kenya kũrĩ agendi. Mũcemanio-inĩ na president wa ngerenwa cia Grammy Panos Panay Ruto nĩ atemanĩte itũmi cia kwenda ofici cia ngerenwa ici gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ciakwo Nairobi. Gatũrũ ka icera rĩa president bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa erĩgĩrĩirwo kũrekereria kĩgomano-inĩ kĩa hamwe kĩa ngwatanĩro ya mabũrũri mũciĩ-inĩ wa New York. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ orĩtie a Kenya metikire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari ona ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kũritũha, akiuga ũteti ũtarĩ na mũthingi ndũrĩ hĩndĩ ũngĩteithia gwaka bũrũri. Wetangula arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Tana River gĩcigo-inĩ kĩa Garsen kũrĩa ningĩ erĩire mũingĩ wa gũkũ atĩ thirikari nĩ ĩrarũmbũyania na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma ũhagũku wa ũgitĩri. Icera-inĩ rĩake gĩcigo-inĩ kĩa Garsen kaunti-inĩ ya Tana River kũrĩa anyitĩtwo ũgeni nĩ atongoria a gũkũ marĩ hamwe na seneta wa kaunti ĩno Danson Mungatana, nĩkuo Speaker Moses Wetangula ahinyĩrĩirie mũingĩ wa gũkũ gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na thirikari. Tugombea William Ruto, tumuunge mkono kama rais wetu, tupunguze mambo ya maandamano, mambo ya fitina na mambo ya siasa duni ili tujenge nchi yetu. Na nchi yetu ikijengwa vizuri, ndiyo maisha yenu itaboreka. Busia, Trans Nzoia na Vihiga yote, sisi Mheshimiwa Wetangula ametuambia tushikane pamoja, tusimame na Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto aongoze hii nchi na watu hapo wapate mali. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũhoro wa ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno nĩ warĩrĩirio seneta Mungatana akiuga umwe wa mathĩna marĩa aikari marĩ namo nĩ kũingĩrĩrwo kwa mĩgũnda yao nĩ ene nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka. Mzungu who is claiming conservancy over all the land there. Watu they don't know, hakuna boundary ya KWS, hakuna boundary ya mzungu, hakuna boundary ya conservancy. The people are suffering, Your Excellency. Naambia Mheshimiwa Kindiki atakuja kuketi na nyinyi msungumuze mambo ya usalama. Ili wale majambazi wanaangaisha watu, kazi yao itadidimia. Kazi ya jambazi lazima tupigane nayo, kama ni kuwapeleka kotini wapeleke, kama kuwapeleka jela waende, ili hao mama hao wazee waketi kwa amani, walinde mali yao, wafurahie kuwa Wakenya. Atongoria a gũkũ nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre gũcokia maabitha a borithi ya mũhohio makiuga nĩ ikinya rĩa bata harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Angĩ arĩa mararĩ hamwe na Wetangula igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kũrugũria thukuru wa sekondari nĩ hamwe na mũmbunge wa Garsen Ali Wario. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngwatanĩro ya kũhũrana ihoto cia aruti wĩra kotu ĩrenda president athane aruti wĩra mongererwo mĩcara ĩrĩ ta njĩra ya kũmateithĩrĩria kũng'ethanĩra na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Arĩa mamũkagĩra mĩcara ya thĩ mũno, kotu ĩrenda mongererwo na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana, na ĩkendekithia commission ya gũthũrima mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ ĩbunjwo tondũ kotu yugĩte nĩyo ĩkwambĩka mũbango wa mũhĩngo ũyũ. For a long time, Kenyans have cried about the cost of living, and we have made several appeals to the government and all those people involved, but apparently we don't see an end to it. Instead of trying to get a way of how to solve this problem, we are seeing more harm being put to the Kenyan people, and particularly the workers that we represent. There are a lot of hard times. For a long time, Kenyans have not been able to get a salary increase, be it in the private sector, be it in the public sector. But the government, instead of finding ways of how to cushion members, instead they are going around and adding taxes, which has resulted in the cost of living for Kenyans. It cannot be a crime
to be employed, so that so long as you are employed in this country, then you have to be taxed. The government ought to look at how to widen their tax regime. There are so many other areas they can do it, but we find it unacceptable that they have to take this money from the employees. The Kenyan citizen is suffering. We are bearing the brunt of all those taxations. We are bearing the brunt. We are the ones absorbing the high cost of living. It has reached a stage where the Kenyan worker is not working because he likes that work. It is not because of a calling. It has reached a stage whereby we are just working for the sake of trying to pay, to struggle to pay our bills. That is where it has reached. We are not productive anymore. We are suffering. Kenyans cannot even now pay their loans. We are defaulting loans. Mugoja ehitukitie ndagika 16 tukaba toikiri twamukira ndumiri cigana na cia wonjoria tucokereria riboti makiri. Nitwacokereria gatho cia mwanya ni kunyitania na ithuĩ. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki nĩ oretie thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya mĩgũnda ĩheane taito kũrĩ arĩa maikaraga mũhaka-inĩ wa kaunti cia Meru na Tharaka Nithi, akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩnina ngũĩ iria itumũkĩte mwena ũcio. Muthomi nĩ akomithĩtie ngũĩ ici cia mahinda kwa mahinda iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria ikuũ na nginya ũthũkangia wa indo, akiuga ũheani wa taito kũrĩ andũ a Meru na Tharaka Nithi kwaya kuhorohia njukanĩrĩro ici iria ciumanaga na ngucanio cia mĩgũnda. Mweri-inĩ wa mũgwanja thibitarĩ mũnini itũra-inĩ rĩa Mbeti nĩ wacinirwo rita rĩa kerĩ na magana ma aikari itũra rĩrĩ makĩanjia gwĩthara magĩtigĩra ũtharĩkĩro. Sababu ile mashamba ambayo tunaongea juu yake ni mashamba ambaye iko kwa mipaka yetu na Meru County, ni mashamba ambaye iko kwa mipaka yetu na Meru County, na sisi na watu wa Meru County ni kitu moja, na niko na hakika kwamba hata kuna mtu anakuanga na haja ya mipaka katika watu wawili. Ile shida iko ni ile mashamba iko pale, na ukweli tuseme ni hivi, kuna watu walikuja huku zamani wakauziwa mashamba kwa hewa ambayo wamebeba matitle deeds, lakini hawana mashamba kwa sababu waliuziwa mashamba ikiwa kwa hewa. Wenye mashamba ambao wakalia wamekaa hapo miaka mingi na wana makaratasi. Tunaomba serikali ya Kenya Kwanza this time, kama watatatua this time, sioni kama itatuliwa. Tunaomba wafanye haki. Sheria inasema kama mtu amekaa kwa shamba kupita miaka 5, hiyo shamba ni ya mwenyewe. Wale watu najua hapa wamekaa kwa hizo mashamba hata kupita saa nyingine miaka 20, wengine miaka 20, mwingine miaka 15, wengine 10. Tunaomba serikali ifanye ima ikompensate wale ambao walikuwa na ile title ya hewa kwa sababu walilipa wale waliwauzia, alafu wale wako chini ambao wamekalia mashamba wapewe title zao, ndio tuache kuongea mambo ya mipaka. We have peace in Meru and Tharaka Nithi County once and for all. Kogena kuma afitha borithi nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũnyitĩkanire aiyĩte ndawa thibitarĩ-inĩ wa Makongeni mwena wa Thika na aracoka gwĩthara. Mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa nĩ mũtumia arerĩkana ti rĩa mbere aranyitĩkana na mũtugo ũyũ, no aikĩtio ngono rĩrĩ ũici wa ndawa ũrerĩkana kuongerereka mũno makĩria thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Thibitarĩ-inĩ wa Makongeni mwena wa Thika nĩkuo mwĩkũĩrwo aranyitĩirwo akuĩte mũhuko ũyũ ũrĩa ũraihũrĩte ndawa mĩthemba ĩtiganĩte. Mwĩkũĩrwo na ũrĩa ũrerĩkana ararĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge wa ndawa thibitarĩ-inĩ icio kũratuĩka araigĩirwo mũtego nĩ ũmwe wa aruti a wĩra thutha wao gũkorwo na ihinda iritũ rĩa gwetha kũrĩa ndawa ithiaga na itikinyagĩra arwaru. Ndamũria ndore bagi arega rita rĩa mbere, rĩa kerĩ arega, ona chairman akinya ora twarora bagi twakora ina ndawa, niguo nginya patient yothe nĩ makonfamire arĩa mauma kuo na nĩngwĩririkana. Mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrakuĩte mũhuko ũyũ nĩ arahotire gwĩthara, na rĩu maabitha borithi mahingĩrĩte mũrunawe ũrĩa mararĩ nake nĩguo amateithĩrĩrie na ũthuthuria. Na koguo no nyende atĩkĩrwo ikinya na ikongore andũ mahusikanĩte nao gũkũ thibitarĩ-inĩ, kana nĩ casuals kana nĩ permanent kana nĩ kĩ,
no recommend othe meherio guku makorwo matari kuo turero andu angeru akumera thiko ciao ni ndare uyu nyitirwo muthi ni iria cietagwo thiko 40 cia muici ni tukoretwo tuwi thiini wa thirikari iyo ni gukoretwo na wici ukoretwo githii na mbere na ni tukoretwo tugituiria kahora no nginya tungiretereire muthenya uria tukwota kumunyita kumbaco umuthi anyitirwo kumbaco. Aria makoretwo magiteithiriria woicini uyu ni mahetwo mukana riri thirikari ya kaunti no iri mutaratara-ini wa kugathika mitambo iria guteithiriria gutigirira kuri na urungireru motungata-ini morigitani thibitari-ini cia muingi. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Kogena kwa thirikari kuhitukira ministry ya githomo nayo ni thingatitwo gutabania mathomo mege maini no theru o ndumo na kuiga keheri-ini kigena gia guteithiriria kuheana mathomo maya mathukuru-ini. Arutani na atarani mwena wa Laikipia mendekithĩtie mathomo maya makuruhanio mũtaratara-ini wa mathomo itamini ria guteithiriria arutwo a airĩtu kumahĩmbĩria kama kumateithiriria nĩguo megwatĩre gĩthomo makĩria kĩgiĩ ũtheru mũno makĩria rĩrĩa manjia kuona kahinda kao ka mweri. Makiaria hindi ya kuheana mathomo ma utheru thukuru-ini wa secondary wa Thiro kaunti-ini ya Laikipia anyiti itemi matiganite hamwe na atarani mainyiririe bata wa gwikirira mathomo megemaine na utheru na ũgima wa mwĩrĩ makiria kuri arutwo a airĩtu. Provision ya sanitary towels na education ya menstruation health ikorwo part of the compulsory provisions cia cukuru. Ati oria mwana araingira cukuru akaheo mabuku noguo araingira kirathi akaheo sanitary pads. Athuri marugame na ithui atumia kana airetu nigetha mato support in this because it's part of us to atumia ni undu wa the cycle that whole menstrual cycle yajagia na ithui twiri anini tugakura nayo so it's part of us. Maritirire kwirikanite aciari aingi hamwe na arutani matihotaga guteithiriria arutwo a airĩtu riria manjiriria kugena kahinda kao ka mweri undu uria ona utumaga amwe a airĩtu anini gutira thukuru na angi gutiganiria githomo. Sisi kama walimu darasa tunakuwa na changamoto nyingi kuona wasichana wetu wanashindwa kusoma, hasa kuconcentrate vizuri kwa masomo, hasa wakati wanajipata kona menstrual period. Murugamiri wa gikundi kia Panda Princess Nancy Mubi mari na atarani angi mugite anyitite githomo-ini mabati kuoya undu uyu no ritu amu ciana nyingi makiria kuma micii itehotete mekoraga makihuthira tauro cia utheru itakinyanirie ikiro iria ciagirire makiria cia utheru na thina uyu ukaiga arutwo aingi ugwati-ini wa kunyitwo ni mirimu. Mutarani na murutani wa thukuru ucio Joyce Mwangi ongereirite airĩtu amwe ni matiraga thukuru riria magenerwo ni kahinda kao ka mweri undu uria ona utumaga gikiro kia mathomo kihaguke. Andu ni magiaga infections muno koguo toka guku twamafundithia gutumira pads. Tukijaribu kusimama na wasichana tutajipata hata generation ya hapo mbele itakuwa imesaidika, sababu wakipata masomo wataweza kupata kazi mzuri, wajitunze vizuri, watunze familia zao na tujipate wako salama. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Mururumo-ini wa mbura ya kimera kinini Akenya ni moritio mekirire uhandi wa miti itemi-ini ria kuhurana mathina ma ugaruruku wa riera. Ritana riri riikitio ni amenyereri amare maturigicirie kuma Juja thiini wa kaunti ya Kiambu aria mari hamwe na MCA wa wodi ya Murera manyitaniire kuhanda miti 2,000 hugururo-ini cia demu imwe gicigo-ini giki. Muingi hamwe na atongoria kuma gicigo-ini kia Juja kaunti-ini ya Kiambu manyitanĩire hamwe mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ hũgũrũro-inĩ cia imwe ya demu iria irĩ wodi-inĩ ya Murera magitongorio ni MCA wa gũkũ Gatha wa Wambiri. Damu nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka ya gũka gũteo mĩrĩ na kũrutĩrwo mĩtugo ĩtagĩrĩire no ndĩna mũtongoria wao kwa ikinya tũka tũmĩcenjie tũmĩhande mĩtĩ tũtigĩrĩre nĩ twamĩtheria nĩkĩo ũrona kwĩna andũ magĩtheragia mĩtitũ-inĩ nĩguo ekinaĩ arĩa meciragia no marugĩre cang'aa gũkũ tondũ tũkoretwo twĩna ũhoro wa ũhũrani wa njohi gũtirĩ handũ mangĩhota kũrugĩra njohi gũkũ nĩguo damu ikorwo itherete nginya hĩrĩga-inĩ ciothe ciayo.
Ndemu ĩno hamwe na ingĩ iria irĩ gũkũ Murera ikoretwo ikĩhũthĩka gũteithia aikari na maĩ, na hamwe na ũguo no irateithĩrĩria harĩ gũkũria mĩthako ya maĩ-inĩ. Timu ĩrĩa ĩkaga para-rowing ĩkoragwo yumĩte gũkũ Murera, able na disabled makorwo maimĩte gũkũ na tũthakagĩra gũkũ maĩ-inĩ maya. Rĩu koguo nĩ tũkoretwo tũkĩmĩruta ĩyo, na ta kaunti ya Kiambu nĩ ĩkoragwo provided divers arĩa mokaga kũ rescue kũngĩtuĩka nĩ kũgĩa na anything. Rĩrĩa kwarĩte riũa inene toguo kũrarĩte riũa ihinda rĩa mĩaka 5 nĩ kũrarĩ na thĩna wa ng'aragu, no tũtiragĩkoragwo tũrĩ oru mũno tondũ maĩ nĩ matũteithagia, nĩkĩo tũragitĩra matikahwe tondũ nĩ tũrahotaga kũhanda tũboga mũndũ akahota gwĩteithia. Ũhandi wa mĩtĩ ndemu-inĩ ĩno ũtwarĩrĩirwo nĩ wendi wa gũthondeka marĩa matũrigicĩirie na kumana na mendekithia ma kĩgomano kĩa ũgarũrũku wa rĩera kĩrĩa kĩrĩga gũtabanio gũkũ Nairobi, thirikari ĩkorio gwĩtĩkĩra gũkinyia mbeca cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie matũũra-inĩ. Ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ ũkorwo kũrĩa macinani wĩna world level. Ũhoro ũrĩa tũrarĩ naguo Africa Summit ũkorwo nĩ ũrarorithĩria atĩ andũ matige gũkorwo me Nairobi, moke gũkũ ina world level, nĩkuo kwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrorwo ũhoro wa carbon credit na ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ. Tũkũhoya thirikari ĩnyitanĩre na atongoria arĩa athure nĩgetha tũhote kũnyitanĩra hamwe na kũrehe ũrũmwe nĩgetha tũhote kũ-achieve ũhandi wa mĩtĩ na bũrũri ũyũ witũ ũhote kũgacĩra. Ndemu ta ĩno ĩtũre ũrĩa yarĩ tene, maĩ makinye gũkũ ũrĩa makinyaga tene, gũtige kũhana ta ũrĩa kũrĩ thaa ici ũrĩa mũrona nĩ kũhũa ĩrathiĩ ĩhũrĩkĩire biũ. Ũmwe wa mathĩna marĩa macũngĩrĩirio nĩ ũgarũrũku wa rĩera nĩ mbura kũnyiha na riũa gũkorwo kuo ihinda inene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maĩ manyihe na macũngĩrĩro gũkagĩa na ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwenda kwani wa Ngui wa Mwangi. Mũingĩ wa kaunti ya Isiolo naguo nĩ ũrathingĩrĩrio kũhĩmbĩria mĩario ya iguano ĩrĩ ta njĩra ya gũtuithanagia ngũĩ na kũhorohia ndũgamano ithenya-inĩ rĩa gũteng'eraga magoti-inĩ ona kana kwĩyoera watho moko-inĩ mao. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ kamĩtĩ ya kũrĩmĩra thayũ hĩndĩ ĩrĩa ĩrarĩ na kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kwarĩrĩria njĩra cia kũnina haranio iria ciumĩraga mahinda kwa mahinda thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Isiolo. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wangari Maria wa Mũigana. Agĩtongoria kĩgomano gĩkĩ gĩa gwetha thayũ kaunti-inĩ ya Isiolo, komishona wa kaunti ĩno Geoffrey Omoding augĩte nĩ kĩeha kuona icigo nyingĩ cia kaunti ĩno igĩtigĩrĩrwo na thutha mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere kumana na njũkanĩrĩro gatagatĩ ka ngurubu cia arĩithia. Kuna conflicts kwa boundary kutoka upande wa Marsabit, wanapigana na wajangili wa Marsabit na kuja kuua watu hapa. Watu wa Isiolo wamepiga wale wametoka upande wa Jia, Meru, vita. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrarehete hamwe arũgamĩrĩri a wadi ciothe a mĩhang'o ya kũrĩmĩra thayũ nĩ kũiguithanĩirio mũingĩ ũthomithio ũguni wa kũhĩmbĩria mĩario ya ũiguano arĩ ta njĩra ya kũnina ndũgamano. Kwa sababu hii ADR, jambo la kwanza inatumia wakati fupi sana, because ina save time. Na ya pili pia haitumii hela nyingi kwa sababu wazee wanakaa chini ya miti wanaongeleshana. Mĩario ĩno ya ũiguano ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩgĩterefoni kanjũ cia athuri kuma ngurubu na ndũrĩrĩ citiganĩte iria cikaraga kaunti-inĩ ĩno maugĩte nĩ njĩra njega na hũthũ ya gwetha kĩhonia kĩa mamwe ma marĩa macũngagĩrĩria njũkanĩrĩro. Kuna wazee wanaketi pale, wazee wasomi, wazee wa kabila yote iko pale ndani. Kuna wazee wa Somali, wazee wa Borana, wote wako pale. Lazima people living with disability wahusishwe, vijana wahusishwe, na sile jamii ambao wanjakubali wamama pia ni wazee watakuwa na shida, kwa sababu ni lazima wamama pia wahusishwe katika AJS. Ona gũtuĩka kũrĩa njĩra ĩno ya mĩario yaga gũkinyĩra kĩhoto, itacokia rĩrĩa rĩrĩrũmagĩrĩra nĩ igoti-inĩ, mũingĩ ũrathingatwo kwamba kũgeria njĩra ĩno ithenya-inĩ rĩa gũteng'era igoti-inĩ. Ni njia ambayo kila mtu anafurahia, ile inaitwa na kimombo win-win situation, kwa sababu kila mtu ambaye amepitia kwa alternative dispute resolution ama njia badala ya kutatua mizozo anaridhika. Kila mtu anajua anatarajia nini, kila mtu anajua adhabu yake kama amefanya makosa itakuwa gani. Hii faida ya ADR inafanya kila mtu awe na uhusiano, inaleta uhusiano nzuri sana, kwa sababu hiyo kesi kiisha imesha, hakuna mambo ya pili. Lakini ile mfumo mwingine ya justice system watu hawajui hakimu
ama jaji ataamua vipi. Ruhonge rwa ucirithania bururi-ini rukoretwo rugitara muingi kuoya mwerekero uyu wa miario ya uiguano niguo kuhuthahuthia ithabu ria macira magoti-ini. Ngiribotera Inooro TV, Getu wa Ngarimaria wa Muigana. Tutore kule kaunti-ini ya Murang'a, munini wa spika bunge-ini ya kaunti ya Murang'a Gacui wa Mugai na ikiti ihoya kuri bunge ya bururi ria kwenda watho wa marihi ma thirikari no thukangio wa nyamu cia githaka ucenjio. Gacui arenda uthukangio uria urihagwo ni theru riu onaguo urihagwo tondu arimi aingi mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a matwire magumagirwo ni hathara ya nyamu iria arauga ni iremete ruhonge rwa kugitira nyamu cia githaka KWS. Victor Kinothia ni anatariria. Kwa ihinda iraya theru ituire ire gitango kuri arimi matura-ini matiganite kaunti-ini ya Murang'a. Icera-ini ritu gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga turacemania na arimi aria gutari kindu magethaga ni guthinio ni theru ici. Gutire kindu handaga ukona umithio wakio ti ngandamia ti makorobia ti maembe gutire kindu itari ya ngija marigo ni mugeni utari kindu ni wakuyira akiyira ri tugagitigwo tuhutie. Amwe macungiriirio gucenjia urimi wao na kuhanda kindu kiria theru citangiria. Githeri itiendete ona gitinda handi ndona citaru itengurite no ikuaga nyeni kwasa ngakamuruke kanyama ni ciendete muno igoka igatitika igathie nayo thaburi ugacoka ukamiona thutha wa mieri iri kundu mugunda kwene. Theru ici ikinyite handu nginya riu citiretigira atumia undu uria wigite miturire ya atumia hatikaini. Athi kuhura kiho kinene kiroka kuharana guku kike maundu maganu cenja baituraga atumia ni ukuciurira ta no ikunyite uguo nikio ithwe turi na guoyo ucio wothe na no tukene muno tungihurirwo ta ithwe akorwo wathi gutwa tutina ku nuretigira na jambe ono ngegeria wikirie kana wike bango uguo no wira watu ikungatheirie tutonirera gukakinya hari ori kagambo uguo ewe bahuti ugatigo gekatia ukora no riu MCA wa wadi ya Kihumbu-ini uria noe munini wa speaker kaunti-ini ya Murang'a Gacui Mugai ni arikitie kwandikira bunge nene mendekithia ma gucenjia watho uria etikitie niguo kuhonokia arimi kaunti-ini iria ciothe matuire manyariritwo ni theru. Mendekithia maitu ni bunge ya bururi icenjie watho uria witagwo Kenya Wildlife Conservation and Management Act haria schedule nigetha ma include theru kana vivid monkeys to be part of the wildlife species iria ciheanagirwo compensation cia thukia migunda ta njogu na nyamu ici ingi. Kuringana na Gacui mendekithia maya marenda theru ituranirwo na nyamu iria ingi arimi marihagwo cia thukangia magetha mao. The minister in charge wa wildlife onake amedi regulations iria Kenya Wildlife Conservation and Management Regulation 2016 haria ha compensation onake eke amendment nigetha nyamu ici cioka cia thukia migunda ya arimi ni marihotaga gutengerania na horo cio makaheo compensation tondu mangiaga kurihagwo uguo currently uria watho hana gutire kundu murimi angitwara Kenya Wildlife. Ni ikinya rigathiriirio na njira nene ni muingi makiuria bunge ya bururi kwihika kuhitukia watho uyu. Tuone uria tungiehererio nyamu ici tukompensatwo kana twitikirio tuciurage turiage uguo irari indo citu. Thutha wa arimi kwagagio ni theru kwa ihinda ria miaka miingi riu muingi urenda bunge ya bururi icenjie watho neturanire theru hari nyamu iria arimi marihagwo wona mathukirio magetha mao. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Cokererio tugutware iharo-ini. Njata ya Faith Kipyegon no irathi na mbere na gucangara na thutha wake kuhota ihenya ria mita 1500 hwaĩ muciĩ wa Eugene mahenya-ini ma Diamond League ikireka-ini ria bururi wa Amerika. Kipyegon agicangarara nake Ferdinand Omanyala ararikire ihenya ria mita 100 ari namba 3 mbĩtĩka-ini iria irahotirwo ni Christian Coleman wa bururi wa Amerika.
drives hard with the arm. She's such a beautiful, fluid-looking athlete. The gap has grown to 25, maybe 30 metres around the crown of the bend. She is a class apart as she comes into the straight, and rightly the crowd rises to its feet to greet this majestic champion through the last 50 metres. Watch the clock, it's not going to be far shy of her own world record. Fantastic running from Faith Yeagon, crosses the line there, 350.71. Well, I can tell you that only Genzebe Debaba and Lyles gets a decent start. Coleman perhaps got out just better than him and is already going away. Lyles has got some work to do. Omanyala right up there as well, and Shane Thompson. It's going to be very close. It's going to be Coleman, I think, gets it. Well, we said about the time, we're going to wait for that to be confirmed. It is 9:83, unofficial. Timu ya Brighton irahotia timu ya Manchester United na bao 3-1 ngucanio-inĩ ya EPL irathakirwo hoe kĩharo-inĩ kĩa Old Trafford. Athaki Danny Welbeck Goodison Park gũthaka na Everton. Timu ya Inter Milan irahotia timu ya AC Milan bao 5-1 ngucanio-inĩ ya Serie A irathakirwo hoe kĩharo-inĩ gĩa San Siro. Henrik Mkhitaryan arafungire bao na Marcus Thuram na Hakan Kolnolu na muthaki wetwo Fratesi marafunga o mundu bao ngucanio-inĩ kana thiini wa ngucanio ya Juventus irahotire Lazio na bao 3-1 nayo Genoa irauma draw ya bao 2-2 na Napoli. Marcus Thuram! What a start to life in the Milan derby. Giroud finding a pocket of space and releasing Rafael Leao. And this is Milan's moment. They're right back in the game. They got control. Lautaro Martinez. And now Mkhitaryan again. That might just do it. Henrik Mkhitaryan. Çalhanoğlu to turn a win into a rout. And he delivers. Another goal from Mkhitaryan. Fratesi! What a week for him. 2 goals here for Italy. Riboti cio kuma iharo-inĩ iria iharĩirio nĩ mũndũ wĩtwo John Katawanjohi nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mũthenya ũyũ wa Kiumia mangĩkũmamũkĩra na ciĩhanda thaa 1 na thaa 3 thĩinĩ wa mohoro ma Kĩrĩrĩmbĩ na thutha wa mohoro ma Kĩrĩrĩmbĩ ma thaa 1 tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ na thutha ũcio mohoro mangĩ ona ciĩhanda thaa 3 nĩ njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki kĩrĩa gwĩka no kũgĩa na mĩaraho mĩega.